Ndakugeithia we mwega muno makiria thengiũ muno makiria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe harĩ andũ arĩa ageni karibuni sana amarĩtwo njĩtagwo Maggie ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo muno makiria na thengiũ muno nĩ gũkorwo nĩ ũthikagĩrĩria video ciakwa na ũgatuĩka wa gwĩbundithia Biblia na Gĩkũyũ. Channel ĩno tũthomaga Biblia na Gĩkũyũ, so nĩ ndagũkaribisha muno makiria ngakũhoya na gĩtĩo tuĩke wa gũthikĩrĩria video nginya mũico. Ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ndari, nginyĩtie harĩa ciana cia Isiraeli ciakaĩire Musa no makayagĩra Ngai no tondũ nĩ matetagia Ngai. Musa nake agĩkaĩra Ngai akĩmwĩra ciana ici nĩ irabatara maĩ ma kũnyua. Rĩu hau nĩho twakinyĩte tũkĩona Musa erirwo arĩrie ihiga rĩu riume maĩ no Musa akĩrĩgũtha. Ũmũthĩ tũgũthoma nĩgetha tuone gĩkuũ kĩa Harũni na ũrĩa Harũni erirwo mambate kĩrĩma-inĩ me Harũni na mũriũ Eliazaru na Musa. Na Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, reke Harũni arute nguo ciake itigĩrwo mũrũwe. Koguo nĩ kuonania atĩ ũrĩa tuokire thĩ ĩno ũguo noguo tũkauma. Indo ici ciothe twĩgwatagĩra na hinya witũ nĩ tũgacitigĩra andũ, nĩ tũgacitiga gũkũ thĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthome Ndari 20 tũtuĩke a kũmenya Edomu kũgiria Israeli njĩra. Edomu arĩ brother ya Esau. Edomu niwe warĩ Esau. Edomu nĩ njiarwa cia Esau. Edomu nĩkuo gwaikaraga njiarwa cia Esau. Itũra rĩu bũrũri ũcio wetagwo Edomu nĩguo gwaikaraga njiarwa cia Esau. Rĩu ciana ici cia Israeli nĩ ciabataraga gũtuĩkanĩria thĩinĩ wa itũra rĩu thĩinĩ wa itũra rĩu tũkĩrĩte itũrai but nĩ magiririo. Rekei tũthome tũtuĩke a kũigua ũrĩa mandĩkĩirwo nĩgetha matuĩke a kũigua nĩ ta kũiguĩra mũndũ ũngĩ wiru nĩgetha tondũ nĩ maregire biũ andũ aya ciana ici cia Israeli cituĩkanĩrie kũu mĩgũnda-inĩ yao kana barabara-inĩ ĩyo yao. Rekei tũhoe. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũrathima na mũthenya ũngĩ mwega tũtiagĩrĩire Ngai amukuona kwĩnao matano na mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ baba tuonire Ngai tũrahoya ũtũtongorie na guoko gwaku ũtũgitĩre na ũtũmenyerere ũtũhe araika aku ũtheru matũtongorie tũkiumagara tũgĩthiĩ na tũgĩcoka tũtigacoke moko matheri. Reke tũgĩthoma kiugo gĩkĩ Ngai gĩkinyĩre ngoro iria ciothe ũngĩenda cituĩke a gũkĩigua na gĩtuĩke gĩa kũmateithia. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ baba gwata kĩrĩkĩro gitũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Edomu kũgiria Israeli njĩra. Musa agĩtũma andũ kuma Kadesh mathiĩ kũrĩ mũthamaki wa Edomu makamwĩre atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Israeli oiga atĩrĩ, we nĩ ũĩ mathĩna marĩa mothe tũkoretwo namo. Maithe maitũ ma tene nĩ maikũrũkire magĩthiĩ bũrũri wa Misiri na ithuĩ tũgĩtũũra kuo mĩaka mĩingĩ. Andũ a Misiri nĩ matũhinyĩrĩirie mũno ithuĩ ene ona maithe maitũ. No rĩrĩa twakaĩire Jehova-rĩ, nĩ aiguire kĩrĩro gitũ nake agĩtũma mũraika agĩtũruta kũu bũrũri wa Misiri. Na rĩu tũrĩ gũkũ Kadesh, itũra rĩrĩa rĩ mũthia-inĩ wa bũrũri waku, ndagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie tũtuĩkanĩrie bũrũri waku. Tũtikũgerera mũgũnda-inĩ ya irio kana ya mĩthabibũ kana tũnyue maĩ ma gĩthima ona kĩmwe. Tũkũgerera njĩra ĩrĩa nene ya mũthamaki na gũkerũra na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho o nginya tũtuĩkanie bũrũri waku. No Edomu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndũgũtuĩkanĩria gũkũ na ũngĩgeria-rĩ tũkumagara tũmũtharĩkĩre na rũhiũ rwa njora. Andũ a Isiraeli acio makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkũgerera o njĩra ĩrĩa nene na ithuĩ ene kana mahiũ maitũ tũngĩnyua maĩ manyu-rĩ nĩ tũkũrĩha. Tũrenda o tũtuĩkanĩrie tũthiĩ na magũrũ tu hatarĩ ũndũ ũngĩ. Ningĩ Edomu agĩcokia atĩrĩrĩ, aca mũtigũtuĩkanĩria gũkũ. Ona erĩtwo ũrĩa wothe marenda ndarenda. Aca mũtigũtuĩkanĩria gũkũ. Hĩndĩ ĩyo Edomu akiumagara akamatharĩkĩre arĩ mbũtũ nene ĩna hinya mũingĩ tondũ Edomu ndametĩkĩririe matuĩkanĩrie bũrũri wao-rĩ, andũ a Isiraeli makĩhũndũka magĩtigana nao.
he handũ hakinyaga ũgatigana na maũndũ maingĩ. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli gĩkiuma kũu Kadesh na magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Horu. Marĩ kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Horu hakuhĩ na mũhaka wa Edomu, Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, rĩu Harũni nĩegũkua, ndegũtonya bũrũri ũrĩa ngũhe andũ a Isiraeli, nĩ ũndũ inyuĩ erĩ nĩ mwaremeire watho wakwa kũu maĩ-inĩ ma Meriba. Oya Harũni na mũriũ Eliazaru ũmatware kĩrĩma igũrũ kĩa Horu, ũrute Harũni nguo ciake, ũcihumbe mũriũ Eliazaru, nĩ ũndũ Harũni nĩegũkua na egũkuĩra oro kũu. Musa agĩka o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Makĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Horu, makĩonagwo nĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe. Musa akĩruta Harũni nguo ciake, agĩcihumba mũriũ Eliazaru, nake Harũni agĩikũrũka kũu kĩrĩma igũrũ. Nake Harũni agĩkuĩra kũu kĩrĩma igũrũ. Nake Musa na Eliazaru magĩikũrũka makiuma kũu kĩrĩma igũrũ. Na rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩu kĩamenyire atĩ Harũni nĩakuĩte, andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩmũcakaĩra mĩthenya 30. Ũcio nĩ mweri mũgima. Macakaĩire Harũni mweri mũgima. Na hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩgũbundithia atĩrĩrĩ, ũrĩa tuokire thĩ ĩno noguo tũgacoka, gũtirĩ kĩndũ onakĩ tũkambata nakĩo matu-inĩ. Koguo no wega gũikarania na andũ wega, no wega gũteithania. Wekora ina chance ũngĩhota gũteithia mũndũ ũngĩ mũteithie. Wekora handũ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai wĩke tu, tondũ mũthenya waku wakinya gũtirĩ onakĩ tũgakua. Indo ici ciothe tũciethaga na thigino ũũ nĩ njega, no nĩ tũgacitiga. Reke indo icio itigatũrute wega-inĩ wa Ngai. Twarathimwo, reke irathimo citũ ituĩkage nĩ cia kũ glorify Ngai, yani nĩ cia gũtũma Ngai aheo ũgooci, no ticio igatũma twage muoyo wa tene na tene. Nĩho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kwaheri.